Arĩa marĩ na mawathe matiganĩte kuma kaunti ya Kiambu rĩu marĩ na ũndũ wa gũkenera thutha wa thirikari ya kaunti ĩno kwambĩrĩria mũtaratara wa kũmahe wheelchairs iria ikũguna andũ 5,000. Mũtumia wa gavana wa kaunti ya Kiambu nĩ augĩte atĩ indo icio ikũheanwo nĩ MCAs nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciakinyĩra arĩa marĩ na mawathe amwe nĩ makoretwo na mathĩna kwa ihinda iraya. Na nĩ tũkũhũthĩra aheshimiwas MCA nĩgetha mũndũ akorwo ena mũndũ ũrĩa arathi kũdonatĩra nĩ mũndũ ũrĩa aramenya biũ really in need. Mwena-inĩ wake MCA wa Gũthukio kũrũgamĩrĩra arĩa marĩ na mawathe Jane Nyokabi nĩ orĩtie arĩa mekwamũkĩra wheelchair icio gũcihũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire andũ a gũciendia ta ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũtugo hau gabere. Na matikendie wheelchairs icio tondũ nĩ ciao cia kũmateithia nĩguo monage gĩa kũrĩa. Mũtabarĩri mũnene wa Partners for Care kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ eranĩire gũthiĩ na mbere gũteithĩrĩria andũ arĩa marĩ na mawathe nĩguo marutage mawĩra mao hatarĩ mũthutũkanio. Makũhota kwendia soda, nĩ makũhota kwendia thwiti, nĩ makũhota kwendia indo iria ingĩ ciothe nginya marigũ na indo iria ingĩ kũgerera wheelchair ĩno na nĩ nyamũ makũhota gũthiĩ nayo. Wheelchair icio nĩ itanyĩtwo kwambĩrĩrio gwakĩrwo thukuru-inĩ cia mawĩra ma moko gũkũ bũrũri-inĩ andũ a kuma Rũraya ta hau kabere. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Kamau wa Githĩnji.